Meharĩrĩria maũkũngũĩri wa Madaraka mweri mũthiru kaunti-inĩ ya Narok matwarĩrĩire aikari kĩũndũ gĩtarĩ kĩoneka rĩngĩ thutha wa kwamũkĩra tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa nambere na kĩmwe gĩa kĩheo kĩrĩa mamũkĩrire nĩ ndaraca ya mbirarũ ĩrĩa yarĩ ĩnyihanyihie mũhatĩkano wa ngari. Na thutha wa igongona ndaraca ĩyo yarĩ yeherio kuona ĩtũmĩkaga mĩhang'o-inĩ ya jeshi na gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri nĩerĩire aikari ndaraca ĩyo ndĩgũthengio nginya makĩrwo ndaraca ĩngĩ. Komanda wa mbirarũ rũhonge-inĩ rwa wake Stephen Radina rĩu akĩneana ndaraca ĩno kwa ihinda kũrĩ thirikari ya Narok gũkũ agĩikia rĩtana makorwo makĩmĩtumberia. You should use the bridge prudently, don't overload the bridge and also don't vandalize the bridge until the time when another bridge is put in place. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Narok Bernard Torome ũrĩa ũramũkĩrire ndaraca ĩno agĩcokeria thirikari ngatho nĩ tabarĩra iria mamũkĩrire hĩndĩ ya Madaraka na kũria hũthĩri ya barabara ĩrĩa ndaraca ĩno ĩrĩ makorwo makĩmĩmenyerera. Kusema ni jukumu la kila mwananchi kuona ya kwamba daraja letu litakaa hivyo vilivyo mpaka tupate basi lile lingine ambaye na tunaambiwa litajengwa kwa haraka iwezekanavyo. Maya makihanĩka aikari a Totona Majengo kaunti-inĩ o ĩyo ya Narok nĩ morĩtie kambuni ĩmwe ya China ĩrĩa ĩramakĩra mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gũthinga marima thutha wa kũrĩkia mĩhang'o yao ya waki nĩamu maratiga marima marĩa nĩ ũgwati. Kwa hivyo ningeomba serikali tutengeneze hii kazi haraka ndio iweze kumaliza hii makasi ya mashimo kwanza. Joseph Kamau ũrĩa nĩ mũhũri biacara gũkũ augĩte kambuni ĩno no ĩkoretwo ĩkĩmatinĩria mĩberethi ya maĩ na igeria rĩao rĩa kwaranĩria na kambuni ĩno rĩkĩringa ihiga ona gũtuĩka arĩ na mwĩhoko tabarĩra ĩno yarĩka ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni. Hata ikiwa tunapenda maendeleo si vyema tuwe tuna mambo inatutatiza. Hiyo ndio naomba kama serikali iweze kutusaidia kwa ajili sisi hatupinge maendeleo ila tu tusaidike kama wenyeji. Kwa ile hiyo kazi ilikuja kufaidisha wenyeji. Nona gũkĩrĩa ũguo MCA wa wadi ya taũni ya Narok Bernard Torome agĩtarĩria mũbango ũyũ ũgũka na irathimo ciaguo ona gũtuĩka ũgitĩri wa mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthingatwo. Hii ni kazi nzuri na ni kazi ambaye sisi sote tumeikaribisha, lakini tunapofanya kazi ni mpaka tuone pia usalama wa wananchi umewekwa mbele. Mũbango ũyũ wa gwaka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ũigĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.7. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.